Ndagĩtarĩ ũmwe wa gĩkĩro gĩa CEO nĩ akoretwo akĩnyikio ngono na akahingĩrio ceceni-inĩ ya borithi. Ũũ nĩ kũringana na komanda wa borithi wa Bomet East Sub-County Michael Singa. Augĩte ndagĩtarĩ ũyũ oĩkaine ta Eric Langat kana ũrĩa andũ aingĩ metagwo Kerianyet. Oho nĩ augĩte arakorirwo akĩhingĩrwo na akĩnyitwo na akĩhingĩrwo thutha wa gũkorwo akĩhobanĩrio, agĩkorwo akĩenda kũhahama mũtumia ũmwe kĩmwĩrĩ ũrĩa ũrokĩte thibitarĩ kiriniki yake ya o mweri, kiriniki ĩrĩa ĩthiagwo nĩ atumia aritũ. Ũndũ ũyũ kũratuĩka tiguo rita rĩake rĩa mbere kũgeria, tondũ anageria nĩ ageretie maita mangĩ merĩ, no ũndũ ũyũ ũkaga gũtwarwo mbere nĩ gũkorwo nĩ oyaine na anene amwe a thibitarĩ ĩyo. Mũtumia ũcio nĩ arakorirwo akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Logisa County Referral Hospital. Mũndũkũĩrwo akoretwo ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi etereire gũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango.